Aikari a matura ma Kamwangi ndiko na Mitero Gatundu ya Rugongo mari na gitumi gia gukenerera thutha wa gutugwo na miungurwa 2020 ya makorobia. Ni kindu gia bata muno tondu bei yayo ni koretwo njega muno, koguo ni ndirona ni gukorwo igitucenjiria muturire na njira nene, horo wa gututhomithiria ciana na horo wa gututwarithiria muturire na mbere. Uhoro wa mikorobia ni rugano ruraihu tondu mikorobia ni ironeka ni gututeithia no yage gututeithia kungikinya honge cio gitiri itikwata gutugitira tondu riu ni urathi ugakora mikorobia ugithi kwendia ugakora ni hururirwo ni thire. Hindi ya kuhe aikari a miungurwa eno mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia augite ni guthondeka giceceni haria arimi maritwaraga makorobia mao makendagiria aguri imwe kwa imwe amu kwa ihinda iraya ni makoretwo magikungirio wara ni broker. Ngumeta mucemanio wa makorobia mundu wothe uri ma makorobia gwake ni tugwika mucemanio mwe munene nigetha tumenye uria ngumethera thoko tondu macokete kugurirwo makorobia mao through brokers ndimarehere aguri mekumahe bei njega na tuthondeke association imwe ya avocado ya Gatundu North nigetha andu mahote kuona mbeca. Munini wake munini wa komishina Gatundu ya Rugongo Margaret Ibogua augite ni megukurira maitho aria makunyitikana makiya makorobia mene. No koretwo muno ni tondu wa brokers aria twinao maroka makahingura kiosk na guku na ni turabangire ati ni gukugia na mutaratara mwega uria mariguraga na makamenyekana na uria wa magurira agatiga namba yake ya thimu hau. Koguo mundu agiciria gwi kundu akurira akiya makorobia maya gutikuhotekeka. Thoko ya makorobia ma Kenya ithite na mbere na kwarama mabũrũri-inĩ ma nanja. Makorobia mena mbia na matikwaga mbia, gutire hindi ona imwe gukirwo ati makorobia matirario tondu makorobia ni irio na mena demand nene muno na ni tuyo nginya uria marauma Ruraya na no tukwirie kwaria na andu aria maragura makagura na bei njega. Ngiribotora Inooro TV kuma Kamwangi Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi.